kabisa ni hakinya ihinda rĩa kũmuramura ngathĩti na nĩngũkũrĩte thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na ndagĩtarĩ na nĩ ndagĩtarĩ wa gũthoma ti ndagĩtarĩ wa gũthondeka andũ etagwo Sam Kamau. Ndagĩtarĩ kũhana atĩa? Na rĩu ngĩkũgeithia no nginya ngũgeithie ningĩ na rĩu ndoka handũ tũtigĩtire tukiugana kũrĩa kũngĩ. Karibu sana. Asante. Na ndagĩtarĩ ndĩrĩria atĩrĩrĩ, kwanyu mwena ũrĩa umĩte tũngiuga nĩkũ? Kũrĩa ungiuga rĩu kũrĩa ungiuga umĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mwena ũrĩkũ? No njuge gũciarwo njiarĩirwo Murang'a mwena wa Kĩharũ, no njikaraga Kiambu, ũguo no njuge rĩu kaunti icio cierĩ nĩ kũiguana nĩguo. Na wĩna interest rĩu kũu tũngĩtua gũcirora? Ndĩna interest guothe. Sawa sawa, nĩ wega mũno na nĩ wega ũtwĩre ũkoragwo wĩ mũrutani wa university na nĩ ũkoragwo ũgĩthomithia andũ aingĩ makĩria ndiĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Ngoragwo ndĩ mũrutani thĩinĩ wa university ya Aga Khan, thomithagia ũhoro wa wandĩki wa ũmemerekia na wandĩki wa magathĩti na nĩ nũmagĩra mũno maũndũ ma ũteti na ũrĩa ũndũ ũcio nyitanaga na ũhoro wa media na maũndũ marĩa mangĩ. Karibu sana. Asante. Na no tũrĩkũhe nginya kanya ga gũtwĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa tũraroreria mwaka ũkĩte tondũ nĩ mũkorwo mũkĩmathuthuria na nginya report cia BBI na kĩnaki na nĩ conversation ĩkorwo ĩgĩthiĩ next year. Asante. Reke tũingĩre ngathĩti ya Standard. Maybe tutanaingĩra ngathĩti-inĩ ya Standard ũmũthĩ ndona kwĩna graduation atainya ũguo kana ithano gũkũ Nairobi, University ya Nairobi, TUK, ndaigua kũrĩa NKU na Daystar na no kwenda kũmenderega na kũma-congratulate na nĩ gũkorwo na jamu mũno ũmũthĩ Nairobi. Na nĩwona na rĩu andũ mũndũ akĩthiĩ tondũ kwĩna mĩthiĩre ya thigũkũ mũndũ ebange tene. One mũndũ ebange tene kwanza ũmũthĩ. Kabisa. Haya, tũkĩingĩra ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa cukuru ũrĩa thukuru cithĩte na mbere gwĩka wega na kũratuĩka thukuru nĩ ndamaka thukuru ya ũngĩrora he thukuru yetwo Maranda nĩ Giant yatuĩka ĩrandĩkithĩtie arutwo 700 me kĩndũ na 600 marathiĩ university. What does that say? Maũndũ maigana ũna, wa mbere cukuru gũkorwo ĩna candidates 700 kagĩria kwĩyũria mena irathi cigana kana mena arimũ a kũigana na kĩrathi kĩna arutwo igana, rĩu ngarigwo kana mena mabuku ma kũigana. No tuge onororete maũndũ macio mothe kũhĩtũkithia andũ 600 mathiĩ university, ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Na ngwĩciria no ngĩrora to cukuru nĩ cukuru nyingĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya rĩ, cukuru iria cikoretwo na andũ aingĩ mũno. Ngwĩciria nĩ tondũ wa hihi free primary education ĩrĩa kuma hĩndĩ ya Kibaki na ũrĩa koretwo expand, ũcio nĩ ũndũ mwega. No nginya rĩu tũkĩrore atĩ o ũrĩa arutwo maraingĩha thĩinĩ wa cukuru no nginya tũka make sure also kwĩna arimũ a kũigana, kwĩna resources cia kũigana, kwĩna mabuku ma kũigana nĩgetha at least gĩthomo gĩkĩrorwo wega. Na he ũndũ ũngĩ ndacoka ndona wĩgiĩ ũhoro wa arutwo aya thukuru iria itararĩ na ngumo kana thukuru iria cia tene tũngiuga ciĩtagwo Giants nĩ cicokete. He kaũndũ ũguo kwanza ũngĩrora kũndũ ta rĩu na kũrĩa ũguo Western ũguo kona cukuru ya ya Kakamega Boys, Kamusinga, Punyoyo kona nĩ cigĩte na kamũkao kega. No he ũndũ na ndarũa magathĩti nĩ marakĩona andũ arĩa maperformete wega, no nginya tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ mararĩ na D. By the way kuma D gũcoka tuge D minus D plus D. Hau nĩ andũ aingĩ marĩ onokorwo nĩ tũrarora mũno andũ arĩa maranyitire A, tũrarora arĩa marathiĩ ma university na tũraria kwĩna andũ aingĩ mũno maranyitire D na no wega tũgakĩaria tondũ hau nĩho andũ arĩa maraingĩrĩ mekwerekera kwĩ thĩinĩ wa system itũ ya gĩthomo. No nginya tũgĩikara tũkĩroraga ũguo nĩgetha tũtige hihi kũrora mwena ũmwe mũno tũkona mahĩtũkĩte mũno. Kwĩna andũ maratinda magĩkiuga social media kwa kana gakwo nĩ karanyitire mũndũ ũtararia tondũ hihi ararĩ na D. No nginya tũgakĩmera atĩrĩrĩ kũnyita D ti kuga atĩ rĩu mũtũrĩre waku no wakinya mũico. Tondũ nĩ mũroraga nginya mũtaratara wa gĩthomo kĩa university mũndũ wanyita D rĩ kũrĩ ndũngĩũka agathiĩ ongerere gĩthomo kana level ĩrĩa angĩkinya nene nĩ ĩrĩkũ mũndũ na D nĩ gĩthomo no wongerere tondũ he harĩa mũndũ angĩambĩrĩria nĩ ũkoraga ta rĩu kũringana na kĩrĩa ũnyite ta rĩu nĩgetha ũingĩre university no nginya ũnyite C+ gũthiĩ na igũrũ nĩgetha ũingĩre university. Okorwo wĩna C nĩ ũkwambĩrĩria hau diploma, okorwo wĩna C- wambĩrĩrie certificate ũcoke ũthiĩ wĩke diploma ũcoke ũthiĩ university. Rĩu nĩ ũkoraga andũ ona ũnyitĩte onokorwo nĩ D kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ wambagĩrĩria harĩa wĩkũrutia ndĩti ũgoka ũkĩte ũguo kahora arĩa oka mweketwo nĩndĩrathomete handũ ngwĩciria ngathĩti-inĩ ũhoro wa mwarimũ wambĩrĩirie P1 na rĩu ena PhD. Koguo harĩa onjĩra ti kuga nĩ mũico no nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ to nginya atĩ andũ othe marekĩrĩrie university tondũ andũ mahetwo iheo na njĩra ngũrani. Rĩu no nginya mũndũ okorwo hihi no akĩnyita D no ũkore D ĩyo rĩ harĩ o kaũndũ ekaga ta rĩu nĩ ndora andũ arĩa twathomaga nao ekanda yanyitire hau ũguo C- no mũthĩ tũtihotaga kwaria mbere yake nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre wake ũthiĩte. Ũguo no nginya andũ acio tũma encourage tũtige mũno na tũkĩinaga ũhoro wa A na tũkĩinaga ũhoro wa A- rĩ tũkĩririkane na andũ namba nene nĩguo ndakwĩra me hau ũguo D-inĩ no nginya tũgakĩmenya atĩ onao nĩ part ya society. Nĩ tũthiĩ page 2 nguonie mũirĩtu wĩretwo Milka Wanjirũ. Milka Wanjirũ rĩ no ũcio wĩna kĩremba page 2 ngathĩti-inĩ
ya The Standard mũirĩtu ũyũ anyitire marks igana rĩa 79 na aracokire aranyita B-, anyitire 179 marks no tangĩgweta tarĩu no ngĩgweta matanakinya magana merĩ ona thikũ ndirarĩka tondũ atata nĩ maro urari na kĩ na nĩguo ũyũ anyitire igana rĩa 79 ĩno nĩ average ya kĩndũ 30 ona tondũ ngĩkorwo subject ithano rĩ ũngĩgayania na indo ndakinyĩtie 40 koguo ona ndakinyĩtie pass mark nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ rĩmwe mũndũ ekaga nĩguo njugaga mũndũ ndaguo nĩ gũtuĩrwo cira nĩ tondũ wa kĩgeranio gĩa KCPE weka na thikũ ithatũ kana KCSE weka na mweri ũmwe kana wiki ithatũ rĩmwe mũndũ kamwe kahinda kau akoretwo na stress kana ndakoretwo akĩigua wega kana akorwo hihi nĩ ta niĩ hĩndĩ ya KCPE ndiamenyaga ona nĩ gũthomagwo na rĩu aingĩra gũkũ secondary kwa mũndũ nĩ ahota kwĩnjika kamua rĩu nĩ ũkoraga rĩmwe maũndũ tũu tũgĩkĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa weka kĩgeranio na nĩkĩo ngũkwĩra he mwarimũ wambĩrĩirie P1 arĩkĩria PhD tũkiuga atĩrĩu mũtũro waku nĩ wakinya mũico na andũ no nginya tũma encourage mũno andũ aya no hĩndĩ ya KCPE acio nguga aciari matirekĩraga social media kuga anyitĩte 179 ndũngĩgwĩkĩra social media no harĩ ona kamweke hena mwĩhoko atĩ andũ aya mangĩrutanĩria no kũgarũrũke kataba tunyite mũndũ gwĩtwo Curi ũgeni Curi kũhana atĩa karibu sana nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ Joe Hayũra News Gang na niko kana niko irutira gatuma niko tumete nako daktari kũhana atĩa nĩ wiganĩtie gatoro cool rĩu nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũirĩtu ũcio ũrona wĩ page 2 ũcio wĩna kĩremba anyitire marks 179 na aracoka areka kĩgerio gĩa KCSE aranyita B-. Koguo tũraiga atĩ ona kũgwa kĩgerio gĩa KCPE kana ona kũgwa gĩa KCSE tikuga atĩ ũtũro waku nĩ wakinya mũthia ndiũĩ woni waku hana atĩa kĩgerio kĩmwe rĩ gĩtingĩdetermine mũtũrĩre waku no korwo hi mũthenya ũcio kĩgerio kiu gĩkagwo rĩ warĩ na gathĩna fulani kwarĩ na maũndũ matarĩ mega mũciĩ kana hihi ũguo ũrĩa mũndũ ahĩngĩcĩkaga kĩmeciria ũkagwo kĩgerio kiu kĩmwe na rĩmwe nĩwonaga andũ magĩcondemn kana magĩtuĩra mũndũ cira na kĩgerio kĩmwe no mũtũrĩre nĩ mũraiha haraihu na nĩ mũnene gũkĩra kĩgerio kĩmwe thengiũ mũno ona nĩngũkuongerera kaũndũ kũrĩa twathomagĩra nawe rĩ kũrĩa twathomeire Komũthaiya alumni of Komũthaiya boys niĩ mũthenya ndaingĩrire rĩ ndarĩ arĩa kwarĩrĩrio nĩ arĩa Max ingĩkwarĩrĩria ndarũrie kĩrathi gitũ ndarĩ second last andũ arĩa moirwo mwaka ũcio wakĩona rĩu hau ti ũhoro wagĩthireire tongwĩcia nĩ kwĩrutanĩria ngwĩcia ndakorwo ndĩ kĩndũ namba 5 namba 6 ũguo no tũkĩingĩra tũingĩrĩte hakuhĩ andũ 200 niĩ nĩ ndonaga ona niĩ andũ arĩa mokĩte tũgĩthoma arĩa mokĩte mena marks nyingĩ mũndũ gĩtũga Curi tio macokire kũrĩkia wega kĩgeranio gĩa KCSE koguo ndiramenya nĩkĩ gĩthiaga ndika mũndũ aingĩraga ena atĩ nĩ namba 1 nĩ ndetwo ndĩ namba 1 ageciria ũguo noguo gũtũra no gũtũrwo nĩ coka ũgacenjia actually transition ya kuma primary school gũthiĩ high school rĩ ĩkoragwo na ũtiganu mũnene mũno tondũ nĩ ndikana tũgĩthoma kũrĩa gwitũ Karori Banana Karori primary school wona waingĩra high school ugakora maũndũ ground ni tofauti sana tondũ nĩ ndikana kĩgerio kĩa mbere out of andũ 48 kĩrathi gitũ ndarĩ namba 39 Form 1 39 out of 48 nyamwĩra twĩtaga broadsheet kũnĩ chief nyamwĩra twĩtaga broadsheet ĩrĩa yakoragwo na arutwo othe thĩinĩ wa streams mũgwanja ndarĩ anga namba 200 makĩ actually kũrĩ mũndũ wanyitĩte out of 1200 anyitĩte marks 1,100 hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na 628 barely half na by the time tukirikia KCSE amwe arĩa manyitĩte marks 1,000 twĩ form 1 ona hatirĩ handũ twamonaga rĩu koguo mũndũ nĩ erutanagĩria tarĩu kairĩtu gaka nĩ kwĩrutanĩria kũnene mũno na gwĩtĩkĩra kwamba kwĩtĩkĩra atĩ niĩ gĩkĩ gĩa KCPE nĩ ndathanda na proper ndagwa hecora kamũndũ no rĩu nĩ ngwĩrutanĩria nĩgetha kĩu kĩngĩ gakorwo ndĩ handũ hega koguo ona thaa icio na mũciari ũcio ronire hihi mwana wake nĩ aranyitire D- kana E kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ mũnene nene gũkĩra kĩgerio kĩu kĩmwe tuthii page 6 tuone rĩrĩ kũringana na ũrĩa county cihana na arutwo arĩa beko makĩingĩra universities kana arĩa makinyĩtie toto ya gũthiĩ university ũngĩrora county imwe makĩrĩ cia gĩcũa-inĩ nĩkoretwo cina arutwo anini mũno arĩa maraingĩra page 6 ya ngathĩti ĩno ya The Standard tarĩu ũngĩrora Taita Taveta ona in fact county ĩrĩa ĩna arutwo aingĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ county ya Mombatha ĩrĩa ĩna arutwo 136 ũngĩmĩringithania na county ta Machakos county ya Machakos namba 12 hau ina arutwo 456 ndiona ta hege kiretie 456 iyo ngũcia county ya Machakos nĩ gũtwara arutwo aingĩ mũno university
kwina Naikuru ina arutwo 500 ma 18 reke twambe turore kwa Nyumuranga ndagitari Dr. Same kwina arutwo namba 10 kwina arutwo 341 Kiambu nano wataroria ya andu aingi na ndere na arutwo aingi igutwara arutwo 391 no wega kurora kuringana na distribution ino he ndu hihi actually Makueni ina 408 408 namba 18 Kitui hihi nigetha turoreka niki kambani ya korona andu aingi muno iratwara universities Kitui ina namba 13 Kakamega ina 447 Machakos 456 itugo ndona atiriri namba Kitui Machakos na Makueni ri ni ciratwara arutwo aingi muno ungiringithania ati ni county cia hamwe ndiki cieka hiya andu angi mataneka no haria ingenda urorere ni haha uguo Kianda ha Garissa Wajir na Mandera haria ona mena 72 52 na 62 na gwiciria maundu ma uguo mamwe ni matwaranite hihi na history kana investment cia githomo kundu fulani na ugakora ati kwi county imwe kwina cukuru hihi nyingi kana cukuru citari nyingi na ugakora ati imwe ni iria cikuhiriirie Nairobi kana kuri investment au ni ma missionary mokongerwa kundu ta guku kwina arutwo ingi kwina cukuru nyingi to missionary ku uhoro wa githomo wa mberiirie na ugakora ino ni trend hihi wona igithie na mbere consistently na niguo thia atiriri wona taru gwa kinya taru ni kuracaragio hihi ni mundu ta auditor general kana university ya Nairobi maracaria vice chancellor ukarwa list card uria ma apply te twendire kona ta ingi marauma handu hamwe uguo no kaigua kaunda riu ati andu maumite mwena umwe no ni tondu wa maundu ta mayo go investment cia githomo ugakora riu ati hihi andu amwe ni favored kana amwe ukamena disadvantage ni tondu wa maundu ta mayo go na gucia ni ho devolution ikoretwo hihi igititeithia nigetha tuka make sure kwina investment kundu guothe thiini wa Kenya ko niguo turenda distribution no kaundu kamwe ikienda kuongerera ongerera performance rita riri general performance ri ugakora traditionally cukuru iria ci Nairobi na iria ci mwena wa Central ni ikoretwo igiperform wega muno no ongerera kwina distribution njegega ihinda riri igathie ikuria kungiperi ono kwa ni metikitie cukuru iria ci Nairobi na ici Central nicio cikoretwo igiperform wega trend ni yabetie gucenjia kwa ihinda no ongerera kwina declining performance guku Central ongerera miaka taru the last 5 years no one kwina declining performance uguo ni kwa gwi kundu kungi tofauti cukuru ikoretwo improve performance na at the same time re hena ka mentality ke hoga koragwo ho tadu nyu kuona students maracaguraga cukuru iria mangenda guthie high school thutha wa KCP kuma na wiguire inegenere ingi muno mwana wakwa arendaga guthie Alliance aretirwo gacukuru kangi na guku you know kuri na mentality aciari maingiririe ati cukuru fulani no cihitukagwo no ngirora distribution ino nirakwira angikorwo kuri na ciana 400 Machakos cirathi university ri uguo ni kuga to mwaka mwana wakwa athie Alliance kana Kenya High kana Mangu nigetha agathie university na ciana 518 kuma county ya Naikuru uguo ni kuga mwana waku no aga guthie Alliance athie cukuru ingi Naikuru na athie university tondu ngirora ri andu aria students aria marendaga guthie Alliance mwaka uyu ri na aria marendaga guthie Kenya High ri ni ta 100,000 out of a million students aria marekire KCP akwe 100,000 ta matatu uguo mara apply te guthie Alliance matingeiganira uguo ni kuga no mwaka tuthie uguo ndagitari arauga andu mathie makiandanduraga meciria witikire ati ona kuria kungi ni kuri na investment iramekwo nigetha cukuru ciagire kuguo to mwaka mwana wakwa thie cukuru iria cia tene ningire ni wega kwandandura meciria mandu tondu ndonaga report ni ya BBI kiuga atiriri at least gicunji kia 50 hari igana gia cukuru ciothe cia boarding aria maroka thina wa cukuru iyo matigakoragwo makiuma county iyo thero giko for example ni cukuru ta ya Mangu high school nuthu ya arutwo aria maroka cukuru iyo matikaume county yake ni wega gutariria kireno ni ya mathukuru maria mothe mega marono atari mega ngucia tutikaigite mwirorerie tugi atiriri thukuru ici ni iria thukuru iria njega cie kundu gutiganite o kundu gutiganite thukuru iria tungiuga njega taru national uguo kuringana uria ndona hi kuringana na uria marenda gutwandikira na dinamita uko wega no kora tukamia arutwo makinyitie university guthi university ni 25 kuri andu makiria ma arutwo 600 uguo ni kuga ta 400 ma kindu matikuona kanyaga guthi university na neho nguga riu twa focus muno tukauga ati turaro andu aria makihitukite muno kana aria marahituka guthi university onoko mwako ni kurongerekeire hiya andu ta 3,000 aria mekuingira university
kwina namba nene itekurikiria university riu kwina ma college maya makoragwo kuo na ma polytechnic iguo tukoretwo tuki insist uhoro wa TVET no nginya turore andu acio tondu nio makoragwo manyitire economy manyitire economy ya bururi no tungirwa muno tukona ogwa nimo marathie university no kona ruta hihi undu ucio wagikinya mwico ko mundu ndanaingira guthie university tare muciari ndiraragia nake ndamuria thimu araje akwa matina hituka ndakimwira no sawa no ukimenya mari na kamweke thiini wa bururi mundu ena party iri akoretwo undu gwenda kuongerera ria tukoraga uhoro wa macukuru maya hindi ndarugomeire githomo kuria university ya Nairobi ri ndakoraga county ici cietaru ha wona Wajia Mandera Garissa makigaya CDF kwanza self sponsored ni tondu namba ici ti nene muno wakora mundu CDF ni akuheo ta 80 o semester no ru guku gutaru na ikuru eni no ru guku kugio kwa mundu ayagwo 7,000 akone na nigukwira ni undu wa ki tondu ugirora mutaratara witu wa ugai wa kigina kia constituency kana yetagwo CDF ri o constituency ne heagwo bursary tugeta ciringi ta milioni ta 30 okay tugiona milioni ta igana rimo for example ugirora aruto aria tuge mari constituency ta Ruiru ya ni tatugeta 30,000 na aria mari thi constituency ta Ijara ugakoraga ni andu ta 300 uguo ni kuga agiko ciringi milioni ici igana rimo uragaira andu 30,000 na ici milioni ino igana rimo uragaira andu 300 uguo ni kuga aya in fact ona rimo ni maheagwo nginya mbeca cikumateithia guthii guthomera nja wa bururi nikio kurari na riendekithia atiriri mbeca ici ri itige kugayo kiundutho you know igayo kuringana na andu ukarore ati ugeti geography he morimu mwako wathomithirie uhoro wa utiganu wa equality na equity equality ni kuiganania taru ri nie na dagitari nigetho tuigananie uge ithuothe gutugurira kagoti ringi nie ndima na fatana kagoti ni nyuma na fatana na shati okay iyo ni equality equity ri ni kuga kiria urafatara na kigiguteithia kiria urafatara you know it is koguo equity ni kunewe shati na kio ndimune kagoti ni ndirenda shati ngurira shati na dagitari arenda kagoti mugurire kagoti iyo ni equity riu Kenya ndike kiratugia ni equity kana equality problem ni twambiririe problem ni twitagia muno equality muiganania handu ha equity fata equity is need based tarure ugugati ciringi milioni o mundu oko mbeca ici ni cioka cia basari ri ugaire andu kuringana na constituency 290 kuri amwe megutuika disadvantage tondu kuri constituency imwe iri na arutwo aingi ukira iria ingi no ugugati ri ugae kuringana na fata mafataro ma o constituency ri ni ukugia na muigana na roko ni tukwaria kaundu kau ukiaria uhoro wa review ya mihaka uhoro wa BBI haria aragia uhoro wa representation tondu inegene ria rikoretwo rikiuma guku gwitu Mount Kenya ri ni gwakora kwa andu MP uria tugamwe marugomereire andu to uingi wa andu na wangi marugomereire ithaka yo akora ati geography no nginya turore formula ino ya allocate nigetha ukarora ni turarora uhoro wa population ni waro uria hi region iria mundu arugomereire igana atia na rore maundu mangi hi macio arari uhoro wa ikwete korwa ni mathina mariku meguku no ri watuika ati o constituency no mahe milioni igana rimwe na Kiambu hihi constituency iria umite murengi 200 na wengi na andu hihi 20,000 riu akora hau uguo hena unfairness wa mbere rogu waro kuringana uguo gacuria gutarageria thengi muno nitutigana na icio cia githomo tuthie page 22 ya gatheti ino ya The Standard tuthie kuria county-ini ya Kiambu kuria gatheti ya Standard ungirora hau mbere gacuri no utwire hau mbere handikitwo aretagwo baba yao the first page wona aretagwo from baba yao to baba toka tuthie page 22 twaririe aretagwo baba yao riu aretwo baba toka ni watsoge thuro ni kwari na kihukanio kinene muno kuria Kiambu gia kuga ni gia kweheria governor wari kuo wetagwo Kabogo na ti ndu wari muhuthu ni ndu wa ni kwari tari euphoria na euphoria kiu ndironi ta kihuite kuria county-ini ya Kiambu mundu gitoka shuri ni ukuririkana kindu gietagwo United for Kiambu ya ni yari coalition ya kuhamurithia mundu gwitwo Kabogo hindi iyo na ni ukuririkana ona maundu maria amerikanaga megie governor Kabogo mara ukaigwa wo ni ararumanire anga ni arekire atia no nginya muthi ni ndio ndona mundu wina ga clip ga uria arumanire but you see ni undu wa kaingĩ na kaingĩ siasa nĩ ikoragwo na propaganda na ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra ũguo na nĩ ikoragwo na rumena no uge mundu nĩ ekĩte ona korwo hihi ndekĩte but ũkamũigĩrĩra mũrigo ũcio rĩu kamũiria
ea uria murigo ucio ri ni uthiangite gatina ni kuririkana ona mwaka umwe tathirite United for Kiambu kiana ta haragana na nditimorano yanjiririe hau actually uria uronire gugikika muthenya wa ira ri ti kaundu kaira ni kaundu kaumite na thutha kuraihu muno you know tondu andu ni magire kwiguithania maingira office na kaingi na kaingi ri andu ni makoragwo manyitaine muno riria maracaria na mugabanga ni kiria maracaria kioneka kugaya hau ni ngucanio yuma ndagitari ndi woni waku ni uriku kuratuika thiini wa muthenya wa ira ri kuna mutaratara urahirwo urahetwo bunge ni MCA wa Ndendero wa kuhagura governor wa Ititu kwina MCA manyitaga wa Ititu baru marathiete kundu kungi matarari guku marathiete na Ikuru na kuratuika ni kuhithio marathithio kuu ni governor nigetha namba itikaigane koguo ona kuri ona taswishi gaciuri nawe ndiye ati namba itirari nginyaniru na ndiyo kungithii ko irari nginyaniru kana itirari nginyaniru ndirona andu makeria gwika mathabu kuga MCA Kiambu ni na beno aria kuratuikaga mari ku andu marageria gwika mathabu maugi ati matina kinya andu 63 aria turerwo marikia kukia muswada ucio gwenda kugaitana gweta hau ona ndi muikari wa Kiambu wenda onie tukurubu-ini twa WhatsApp andu makenereire muno ukona na undarikana uria ni hindi no King Kakaina Rwimbo na ndaigwa andu makiuga ni tandu mako mari ugi muno gutana kinya githurano-ini gwakinya githurano-ini ihe kaundu kahitana magate meciria thutha uguo makambia kurira tugatuika wajinga sisi no rugwiciria undu uria bata kurora ni atiriri ni haria kaunti ya Kiambu iri tondu thiini wa utogoti kuga ati uhoro wa Waititu no wakinya mwisho turona andu aria mararijoicaga ya marakenagia ni mara guti ati uhoro ucio no wakinya mwisho tondu no nginya uthie makinya mangi maigana ona na no ukorwo ri wona akinya senate yahota either kugarura itua ria atirwo ni bunge ya kaunti kono no ukorwo undu ucio no uthie gotini koguo no njuge ni gatene muno kwambiria gu celebrate no he bata muingi hota kumenya atiriri steps cirekika na maundu maria aragerithangirwo undu ucio ungi wa keri ni atiriri maundu maya uguo mararagerio ni maundu mangi mari igotini no menya thiini wa watho we kindu gitagwo double jeopardy ugatuika ati ni urathitangirwo ni urathicirithio ni tondu undu uyu haha na undu ungi koguo ni urakora ndingiuga ati kwa hinda riria andu no mamberia gu celebrate muno acio marakena ati tondu hii ni kurathire uguo kurathire mambe metere mone makinyuki macio mangi teke tore the grievous kana tutirio jaji no kuratuka mahitia maria athitangirwo gacuri wa mbere kuratuika atiriri ni arathitangirwo kiritwo abuse of office gacuri ati ni arahuthira office yake na njira itagireire na gwika atia kuratuika atiriri he violated the County Government Act 2012, the Public Finance Management Act and the Public Procurement and Disposal Act of 2015. Iyo ni horo wa thuguri na kuruta wira uria thuguri kana tender na kinake maundu macio mothe atikania maekete lack of accountability in management of county resources leading in an unsustainable debt ati county na Kiambu ina thiri munene muno itangeta kuriha tondu na mbeca iria yonganagia kana iria wongereire nginya iria iraheo ndingeta kuriha mathire ungirona mahitia maya arathitangagirwo namo ri ni mamwe mamo ni maria mamutwarite igoti-ini hamwe na mutumia wake na officials maigana ona account ya Kiambu actually ona hori biashara maigana ona na otogo ndagitari arauga ni kuri nyamu itagwo principle of double jeopardy yani ndungihura mundu meri ni undu wa ihitia rimwe taru mahitia meri maria namo ni mariko kana riri punishment yake maita iyo watho ndugwitikiritie gutwara mundu igoti-ini na the same time no uramuhura na njira ingi watho ugaga ati abo utwarithie njira imwe ikinyanire maumirira ma itua riu hitare igotire umatumire kuruta wira ungi but at the same time re ucoke uririkane county assembly iri na uigiririki wa gubashirira muhuthirire mwega wa mbeca cia muingi ire tutaga oversight na mahitia maria mamwe mamutwarite igoti-ini timo mari thiini wa list ya accusations iria iratumire athitangwo muthenya wa ira taru ni marugaga ati ni agararire mitaratara ya wandikani ati hari casuals kana andu ibarua andikite makiria ma 600 ategubuatirira mutaratara uria wagirire wa Public Service Board na kuga ati acio ni megukorwo magibutwo wira no kumabutithia ni undu wa kwa kurumirira mitaratara iria yagirire then hari ihitia rimwe rikoragwo riri huthu muno gutwara mundu na igoti-ini kana gwikia mundu nja ritagwo abuse of office uhuthiri muru wa mahinya kana office yake tondu no mwaka riu ukidefine ni atia eka nigetha utuike ni waiga ni ahuthirite office yake na njira iria itagirire no togo ndagitari arauga ri
nĩ gatĩna haraihu ire ndonaga nginya andũ angĩ makiuga rĩu twacoka gĩthurano-inĩ kaunti ya Kiambu nĩ kũraihu mũno. By the way, kuma rĩrĩa devolution yanjirie gũtirĩ governor ona ũmwe ũrĩ wahagũrwo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ wa kũmaikia nja, tondũ mahũragwo nĩ county assembly maka senate either kana igoti, makinya senate either senate ĩgateanĩria mahĩtia macio kana igoti. Ta rĩu rĩ nĩ ũkũririkana Mwangi wa Iria governor wa Murang'a, bunge ĩyo ĩngĩ nĩ erega kũhagũrwo nĩ MCA za Murang'a, akinya senate makiuga ndarĩ na mahĩtia agĩcoka ofici. Governor wa Kericho Professor Paul Chepkoni nĩ erega gũikio nja nĩ ma MCA, akinya bunge magĩteanĩria mahĩtia macio. Governor Martin Nyaga wa Mbora ucio niwe star ucio niwe tũngĩta na gĩthũngũ survivor in chief, aikĩtio nja maita matatũ nĩ MCAs a county ya Embu, no maita mothe nĩ acokaga rĩa mbere agĩcokio nĩ bunge ya senate, maita mangĩ merĩ agacokio nĩ igoti. Koguo nĩ kawĩra haraihu mũno makĩria. No rĩu kanini mũno kĩwatho rĩ, speaker wa bunge ya county ya Kiambu rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩandĩkĩra speaker wa senate Lusaka kumwira maya nimo mendekithia ma MCAs a Kiambu na maraugire ũũ. However, bunge ya senate kahinda gaka ĩrĩ rũtha nginya mweri wa 2 February. Rĩu koguo no hana mũhaka harĩ ĩngĩra interpretation kidogo ya County Governments Act of 2012 kana watho wa thirikari cia matũra wa 2012, tondũ watho ũcio mũndũ no ambĩũria atĩrĩrĩ, tondũ abunge a senate marĩ rũtha rĩ makanengerwo rĩendekithia rĩu rĩa Kiambu nĩ gwĩtwo moke maneo kaga gũthiĩ atĩa. Na ĩyo nĩ interpretation ya mbere. Interpretation ya kerĩ rauga andũ marauga atĩrĩrĩ, hihi senate no yetererwo ĩcoke wĩra, yacoka wĩra rĩ speaker Disho rĩu akĩneane mendekithia ma bunge ya Kiambu nĩgetha rĩu wambĩrĩrie gũtara thikũ, tondũ process ĩno rĩ nĩ time bound, no nĩ na mĩtaratara ya thikũ 7 na 10. Thikũ 7 rĩendekithia rĩu rĩkorwo rĩneanĩtwo kũrĩ actually thikũ 3 rĩkorwo rĩneanĩtwo kũrĩ bunge, na within 7 days speaker akorwo aformete committee ya guthuthuria maundu maya, then within 10 days committee yo nayo ikorwo ikirehe riboti thĩinĩ wa speaker wa county wa senate nĩtuo guthura committee kugerera leader of majority na minority leader. Koguo najua majority agirie kuoya ituro 6 au thura 6 na minority athura 5 committee andũ 11 mekiraga 11 nĩ ũndũ wa rĩ nĩgetha kũgĩe na ĩrĩa twĩtaga odd numbers, nĩgetha magĩkinya thĩinĩ wa committee, tondũ committee ĩtuaga matua mayo na kũiguithanĩria kũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ consensus kana gũikia kura na akorwo ingĩ no maikie kura maige 6 out of 11 nĩ matua itua fulani rĩ na waya angĩ 5 no maandĩke report yao ya keheri-inĩ ĩrĩa twĩtaga minority report. However, report ĩyo yacoka yarehwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩa senate ĩrĩa twĩtaga plenary, gĩikaro kĩnene gĩa senate rĩ senators no maamwe gwĩtĩkanĩria na kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩtagwo ku adopt na no mauge nĩ mateanĩria report ya kamĩtĩ ĩyo to reject na no mamĩke mogarũrũku ĩtagwo amendment. No ona hihi senate ĩngĩgakiuga nĩ etĩkanĩria na MCA za Kiambu na hagũre Waititũ no athiĩ igoti-inĩ, wanjĩrĩirio harĩa high court uthie court of appeal uthie supreme court na at the same time maundu ma mothe magĩthiaga na mbere rĩ watho ugaga governor arĩ o ofici-inĩ ndaikĩtio nja. Ucoke uririkane ũmũthĩ kwĩna itua rĩa bata mũno rĩgũkorwo rĩgĩtuo kũrĩa court of appeal. Governor wa Samburu Moses Lenol Kulal nĩerega gũthiĩ igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ, Jaji Mũmbi Ngũgĩ wa kũrĩa gwitũ Thĩmbĩgua rĩ ndatuire itua rĩega rĩa kuga governor ona wathitangwo na ngukumio ũgaikara nja. Rĩu ũmũthĩ Governor Waititũ, Governor Lenol Kulal na Governor Sonko mareka twaro court of appeal ingĩtuo guo nĩ court of appeal ingiuga itua rĩa Jaji Mũmbi Ngũgĩ rĩtiarĩ rĩega nĩ macoka ofici-inĩ thank you muno ikiuga rĩrĩa rĩega maikare ningĩ heho-inĩ zaidi. Tukĩrĩ tondũ tũgũkorwo na kahinda ga kĩndũ ndagĩka 20 ũguo cia kũrora maũndũ marĩa mathiĩ tũthiĩ page 26 ngwĩre ũhoro wa makia na nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. No rikana mũtumia oragirwo na mwarĩ gũkũ Nairobi etagwo Annie Ndegi na ndota yake gwĩtwo Pirito Wanjirũ nĩ marathikirwo hwaĩ ũtukũ tondũ igongona rĩa mitha kana mũtumia ũyũ na mwarĩ marĩ Catholic moka gũkũ Nairobi magĩcenjia kanitha. Rĩu family yao tondũ nĩrenjete irima kũrĩa kwa Embu rĩ yoka kanitha-inĩ yoka kũiyĩra mwĩrĩ gũkũ Nairobi rĩ kanitha nĩ ĩroete mwĩrĩ ĩyo ya gũkũ Nairobi ĩgathiĩ kũruta magongona mao. Rĩu mwĩrĩ ũrarehirwo thaa ĩmwe wĩ unaccompanied. Rĩu kũratika mũndũ ndangĩthikwo ũtukũ tondũ permit yugaga agĩrĩ gũthikwo thinacara. Kũra marathaitha
administration maraiga kuringana na ruriri rwitũ na ũndũire witũ wa ithuĩ tũrĩ andũ ta Embu rĩ mũndũ agwenjerwo irima rĩtingĩaga gũthikwo no rĩcokire tĩri kana gwĩkwo magongona mangĩ rĩu marakĩheo rũtha rĩu arathikirwo thaa 3 cia ũtukũ nona atumia cio rĩ mũtumia atĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo by the way kũringana na mwandĩki wa rũgano rũrũ na moragirwo mweri wa 10 ha nĩ haritũ nĩ ũhoro warigithia nĩ ũhoro wa kĩeha no ũrĩa rĩu ũranjuga wona ta rĩu no menya families nĩ ikoretwo itukĩre ihinda rĩritũ mũno rĩmwe tuga ũhoro kũritũhia mũno ũhoro wa gĩkuũ na ũhoro wa mathiko nĩ ta kuongerera kĩeha na kuongerera mũrigo rĩmwe maũndũ maya ũguo makarekwo tu mathiĩ tondũ ona gũtuĩka atĩ nginya marathiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ atĩ nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩyo nĩgetha ũketĩkĩre gũthika mũndũ ũcio nĩ kuongerera confusion na kuongerera ruo kũrĩ family ici na the same time rĩ ũcoke ũririkane nĩ gũkoretwo na njũragano nyingĩ mũno mwaka ũyũ wa 2019 njũragano cia kũmakania na mũno makĩria ciĩgiĩ andũ anini na ngucanio cia kĩwendo tarĩu ũngĩtara nĩ ũririkana kairĩtu karĩa koragirwo kũrĩa University ya Eldoret IV na andũ aingĩ mũno na hiyo kona niĩ ndiũĩ kana nĩguo ndagĩtarĩ but mwaka ũyũ nĩ ndeciria akenya aingĩ marĩ na mathina maingĩ mũno ma kĩmeciria ona nĩtũkũrora ũguo tũrore atĩrĩrĩ ona social media nginya rĩrĩa andũ marandĩka ona ũngĩandĩka ga post andũ aingĩ arĩa marandĩka na negative energy nĩ kũrumana kwĩna marakara maingĩ wa mbere in fact ũkona ta bũrũri ta andũ makorwo marakarĩte mũno nginya makĩaranĩria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũguo rauga hi stress igakorwo yongereketie kana nĩ tondũ wa mũtũrĩre kũritũha kana nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makoretwo kana ona harĩa society ĩkinyĩte rĩ ũgakora andũ matirahota kũdeal mũno na stress cia mũtũrĩre nĩkĩo ũrona rĩu maũndũ maya ũguo njũraga no nyingĩ maũndũ marekĩka ũkageria kũgwĩcia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa mũnene na at least ndĩrakena tondũ nĩ twambĩtie kũgĩa na focus nĩ kĩndũ twĩtaga mental health tondũ nĩ kaũndũ hihi tene kũringana rĩrĩa twakũraga tuona mũndũ akona gathĩna ikameciria tukauga hihi nĩ ngomo kana nĩ ndai mũno rĩu ũkona atĩ nĩ ũndũ tũrafocus korwo hihi nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ na rĩu ũgakora nginya rĩu no nginya wa mbere tũ create awareness thĩinĩ wa society ũhoro wa maũndũ maya ũguo na kũrora mĩtaratara ya kũmenya mũndũ ta rĩu angĩkorwo na gathĩna kana stress rĩ wagwo nĩ kũdeal na stress yaku atĩ na maũndũ macio mambagĩria harĩa family-inĩ by the way harĩa ũguo ona kairĩtu gaku hikarĩ nĩ karakara ũguo nĩ kanyita ngirathi nĩ gateanĩria kana tuona TV-inĩ hihi mũndũ nĩ athirĩte rĩu ndona mũndũ nĩ athire woraga TV na computer na maũndũ marĩa mangĩ gũcio no nginya twambĩrĩrie conversation harĩa ũguo family na kũmenya tũngĩdeal na stress atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ngĩndĩra twambe tũikĩrie he mũtarani ũmwe mũrata witũ wĩtagwo Ann wa Mũratha he mũthenya njĩrĩga gũthikĩrĩria akĩaria radio-inĩ akiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence yani ũgĩ wa kĩmeciria na kĩmũtũrĩre atĩ kũregwo for example ti mũico wa mũtũrĩre wona waregwo rĩ move on tondũ ta rĩu maita maingĩ ũrona andũ arĩa mwaka ũyũ magĩa na moragwo nĩ ũndũ wa ngucanio cia kĩwendo rĩ nĩ ra involve kaũndũ kegiĩ ndĩrainvestire na mũndũ ũyũ ndĩramũgũrĩra kĩna ndĩramũtwara cukuru ndĩramũrĩhĩra school fees aracoka arandega kĩmwana kĩrĩa kĩrokire kũrora kairĩtu ga form 3 kũrĩa Naikuru karakĩrega kĩaregwo rĩ kĩragathecangire emotional intelligence yani andũ no mũhaka mambĩrĩrie gũkorwo na kaũgĩ kau na mũno makĩria boy child Thank you muno. Twambe tuikirie twandĩkia ngathĩti ya The Standard. Tũrathiĩ kĩmĩrikagĩria wega nĩ ngũcia nĩ kũrora ũmũthĩ tureka kũmuramura ngathĩti na njĩra ndikĩru. Tũcokerere na ngathĩti ya Daily Nation na thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Sam Kamau nĩ mwarimũ wa university o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Francis Gachuri wa gũkũ gwitũ kwa Royal Media Services. Tũgĩkorwo na kĩũria kana woni twandĩkire kana kaũndũ igakoretwo gĩkũgia kegiĩ ũhoro wa ũteti kana ũrĩa bũrũri ũratwarithio kana kaũndũ ũrenda kwĩitũrũra ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkarĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka na njĩra njega. Tũracokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Thigũkũ ya Christmas ĩkirie gũkinya nĩ ihinda rĩrĩa tũcemanagia na arata na andũ a mũciĩ tũkarĩanĩra na kũnyuanĩra na tũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri nĩ tũririkane arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Njĩtagwo Mũrũiki wa Mũchoki na ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ĩna umithio na irathimo. Kaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Every little brother misbehaves a bit. We wish you
a Merry Christmas and a Happy New Year. Makofi. No wende kwiririkania nyimbo cia hau gatene cia Kenya. Sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi. Hihi kana nĩ thũngũtho ya mĩaka ya 90s. Ona kana cia kĩgoco. Rĩu tũrakũrehera Viusasa playlist. Wĩcanjamũre na mathaa maingĩ ma nyĩmbo wendete. Ta cia kĩrĩu cia gengetone. Na cia kuma nja ya bũrũri. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ thigũkũ ĩno, nyĩmbo cia Viusasa igũkorwo nawe. Rĩhĩra package ya o mũthenya, o wiki kana mweri wothe, na ũthure playlist ĩrĩa wendete. Viusasa, ibindi njerũ hĩndĩ o yothe, kũndũ guothe. After party, party after party, after party after party, party after party, party after party, party after. Gatheti cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikana nĩ tũramuramura ngathĩti mũthenya wa mũthenya na rĩu tũraingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na Daily Nation ndona nĩ ĩkĩrĩte ũhoro wa thukuru no tũtigũcoka ũhoro wa gĩthomo. Reke tuone guo na mena headline njega ya ũhoro wa Itito hau thĩ. Mũndũ ũkũnyita tondũ Itito Clifford ũgaciũri. Eka creative way of writing. Ĩtagwo word play. Nĩ gũthaka na ciugo. Kucheza na maneno. Araiga atĩ Waitito is hanging on a cliff. Cliff tũngiuga nĩ handũ enyitĩrĩire mareru. Na mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ. Nĩ kũng'aũka. Na ngwĩciria na ĩgacoka ĩgatwĩra Trump too big to suffer humiliation nĩguo. Trump marehetwo eri hamwe acio ngĩrora ngathĩti. Actually nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩform WhatsApp group. Tondũ maraimpeachirwo mũthenya hamwe. No tũgũtaragĩria rĩ, process ya impeachment nĩ process ndaihu mũno makĩria. Ta rĩu ona Trump rĩ, onakorwo nĩ araikirio nja nĩ mbunge ĩmwe, harĩ ona kawĩra rĩu ga gũthiĩ mbunge ĩyo ĩngĩ. Na ũngĩrora namba ũrĩa cikoragwo cihana kũrĩa Amerika na ũrĩa maikagia kura rĩ, na mĩrũgamo mĩrũrũ mũno na mĩkari mũno ya ciama rĩ, hihi ahota gũsurvive. No ũcoke ũririkane ũyũ nĩwe president wa gatatũ in America gũkorwo agĩtwarithio mũtaratara-inĩ ta ũyũ kuma 1768 nĩ tũgũthiĩ harĩ we tũkũrĩ cio mĩaka ĩyo yothe. Rĩu koguo nĩ kawĩra karaiharaihangu no hingo ciothe rĩrĩa waikĩrio impeachment nĩ kuga andũ arĩa ũrarutana nao wĩra hakuhĩ mũno matirĩ na mwĩhoko nawe. Rĩu koguo hau nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria kerĩ nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũtarĩ na mwĩhoko nawe. Tũthiĩ page 10. Page 10 nĩ wakorwo watwĩra atĩ after impeachment rĩ fate ya Waitito ĩrungu rĩu yetereire Senate. Rĩu tũikũrũke hau thĩ. Kwĩna mogarũrũku marekirwo atĩ megiĩ ũhoro wa thigũkũ igĩrĩ. Atĩ rĩu mweri 26 tũtirĩ tũngũagĩra Boxing Day. Tũrĩkũngũagĩra kĩndũ kĩretwo Utamaduni Day. Na kwĩna Huduma Day ĩrĩa gũtuo Moi Day. No rikana Moi Day rĩu gũtuo Huduma Day. Die no nyende kwamba kũigua your first kĩrĩa tũgũcoka tugerie kũ-interrogate nĩkĩ kĩratũmire cabinet approve kana ĩcirie gũtua thikũ icio gũcenjia cio cirĩ ho igũrũ remain ta holiday no cenjio marĩtwa. Maũndũ merĩ wa mbere ngwĩciria na haha nĩho tũgahe bata gũthoma riboti ya BBI wega ĩna njĩra ndaihu. Ngwĩciria taroria maũndũ marĩa monekaga manene ma kĩũteti marona he kaũndũ kagwetetwo ũhoro wa Boxing Day na kũgarũra nĩgetha ĩtuĩke atĩ no tũrohete kũrora tondũ rĩmwe ona ũngĩũria andũ aingĩ matirĩ mamenya Boxing Day nĩkĩ. Nĩ mũthenya wa ngundi, nĩ mũthenya wa kuohora iheo kana wake. Ngwĩciria ĩno nĩ ĩmwe no tuge nĩ ta implementation ya maũndũ mayo kuga atĩ tũrore rĩu mũthenya ũyũ wa Boxing Day kana Utamaduni Day no twambie kũrora maũndũ
maria tondu hari kaundu kangi thiini wa BBI kuhota kuona mu Kenya no maundu maria tukenagirira kura history itu nduire witu kuria tumite iyo ni idea imwe ya keria hugo horo wa Moindere ni tukoretwo rimwe tugitukanirwo muno riria igoti ria kionania ati thiguku hindi akiheririo wega thiini wa kio wathono kone twacenjirie gatiba ni andu kweria gwiciria ni atia tungika muthenya ucio ni atia tungika tondu ne thiguku turitare gwiciria andu mahurukirio mucii ama makageria kuririkana Moi angikoria gwiciria ni kaundu kariku tungika riu gwiciria cabinet ne kweria kurehe direction ni atia tungika na muthenya ucio ruga Huduma Day na gwiciria bunge ni gwifatara of course hitukie wathe kwa amend Holidays Act nigetha ihote ku accommodate koguo no twa celebrate Utamaduni Day mwaka uyu onoko no tukiambiririe kamwira watho cenjetio but gwiciria ni kugeria taru kuheana purpose ya Moinde muthenya ucio cenjitwo Huduma Day ni muthenya gukenerera kana ni muthenya oko ni muiki guthii guceria huduma kuma gwe thirikari kana ni muthenya wa thirikari kuonia maundu maria makoretwo magika gwiciria meciria macio ni mega ungijuria uhoro wa gukorwo na utamaduni na ha muno uhoro wa utamaduni nigetha tutige gu celebrate kindu tutaramenya riu ta Boxing Day guda kwa andu ingi matimenya ni kiru tungia na kaundu hi no twende kura unduire witu ni undu wa kurehe cohesion thiini wa buri nigetha ukamenya andu akuria Turukana maikaraga atia meka maundu mariku ikuria gu celebrate nikio juga atari ungithie kuria Bomas of Kenya ria warwa dances cia kuma the different regions Andrari kana Kenya rhythm no rikana Kenya rhythm muri ari ngumo andu makirorera uri andu mara dance na gwika na maundu macio ni nda wanjuri horo wa BBI hau no tungira horo wa ta iko ni kwenda kurehe urumwe thiini wa buri no nginya tumenya andu akuria maikaraga atia tondu rimwe andu macemanagia na andu akuma mwena ungi moka university kana moka Nairobi no nire hii meciria makomena kautiganu kidogo na madagitari utamaduni ri unduire witu ri no mwaka tuheo muthenya umwe wa gu celebrate unduire witu maundu maundu tungika o muthenya could it be a way of life tondu taru guko turuta wira ri kwina andu a nduriri ngurani kabira hakuhi ciothe iria nene Kenya ceceni cia radio iria ciri guku ri ni 14 vernacular lugha tofauti no mwaka tukorwo na muthenya umwe wa gu celebrate utamaduni wetu kana unduire witu itakumukararia muno ri ni gukorwo na special day World AIDS Day Women's Day onokorwo o muthenya taru Women's Day ni kwentwa kana muthenya wa wendo twaguo no gukorwo tugika maundu macio ro muthenya no ugakorwo ni he muthenya uria tusetete aside wa gu celebrate kwĩririkania tondu rimwe ukoraga atiri maundu maria twaguo no gwika muthenya taru men rimwe ni turiganagirwo uyu wake kwendete kumugurira mahua hakohe muthenya usetetwo igiwa na no nyone it's a good starting point no point yake ni ya bata ati ma ni maundu twaguo no ko tugika ti ati twatuika ati tugetera muthenya wa kinya muri 26 December niguo turakena unduire witu no nginya twamberie mitaratara taru gutuguko ni kwandika history itu kweria kuririkana heroes aria maroireire inu wiyathi kana andu mekite maundu manene kweria gu celebrate oko ni mashujaa uguo turoga tugie na muthenya wa kwiririkania unduire witu na nigetha tuhote kumenya andu aria maikara kundu ngurani makao mahana huduma yake uria muri ari uguo turi hau nayo kanini tu nayo huduma namba ri ati huduma day naguo ni muthenya wa hihi guteithania kuhudumiana ndio igigwa ate gutungatanira still service maundu mamwe ni maria mago no ko mari meciria-ini maitu irio part of ireto national ethos yani mwikire witu wa maundu huduma is an everyday thing yani wona wakora mundu wina gathina ukamuteithiriria okone taru okone gukira kurakirwo farana niwona kana gakirie okone ta haria Kiambu Road haria tugeragira niwonaga handu twana turakira tugithie cukuru okone ngari rwatwarithia hura tufiriki kidogo that is part of huduma no ri to mwaka tukorwo na muthenya umwe ati niguo tukuhudumia hapana I agree nitumetue a way of life yani niguo turikaga o muthenya mwaka tukona holiday hekiria ngoda kumurio na gotudikora mucoke tugucokia baadaye ni turi national culture ni turi culture ya Kenya ni hari kaundu ngiuga ati waima haha ndagitari kama wathie ruraya ri mundu gukorora guo ri nginya uria wehumbite na uria uhana ri ni do we have a national culture we don't aya nikiaga kana muthenya ni hindi tweri tukorwo na nyenya mwetagwo national dress with no weregete kuonekirite national dress anagieta kwa Kenya women ndare America muthenya ungi wiki thatu hituku tukeria na muiretu ungi wa kuma na guko Brazil wanjuririe what is Kenyan food cia Kenya ni iriku cuisine atikane turi ngiambia kumuro wa githeri no ru ngiona ndingihota kumutairia githeri wega nikito mati uhoro wa mbembe ndamurire kone gicoka ngiona hu agane ngima ru ngiambia ndungihota gutairia mundu tari wona ngima niki ati mutu wekira mai no wambia uguo ukaruga wakora
irio language rũthiomi rũrĩa twaragia ũhoro wa mehumbĩre mĩtaratara ũgakora maũndũ macio tũtihotete gwaka wega mũno na kwanja tocio wa Brazil nĩ mũritũ tondũ kwao nĩ marĩ kanyuanji metaga Caipirinha yani kau kanyuo nĩ kila mũndũ yani gũkũ gũtirĩ angao nĩ mũrati narĩ kanyuanji o community nĩ marĩ kaũndũ kao ũguo irio wakora tiga ici cia gũthũkia ici ciĩkĩragwo chemical o community nĩ harĩa kĩrĩa makĩnyuaga hau kwĩ mũrati na kwĩ butha kwĩ canga aya gwĩ kũndũ canga nĩ njohi yao ya ũndũire tarũ ngĩthiĩ celebrations o ciothe na kũrĩa Western na Kisumu mĩena Nyanza nona ithuĩ ũrĩa tũhũthĩraga mũratina mahũthĩraga canga na nĩkĩo wonaga tarũ rĩmwe mawatho mahũthĩragwo thĩinĩ wa bũrũri ma kũbambana na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo illicit brews kũrĩ mũndũ ũkwĩraga tarũ ũngĩũria Mũgĩkũyũ mũratina nĩ illicit brew agũkwĩra aca nake mũndũ ũngĩmũria na kũrĩa Kisumu rĩ canga nĩ illicit brew agũkwĩra aca Western busa nĩ illicit brew agũkwĩra aca rĩu koguo harĩ bata wa kũrora maũndũ maya in totality no nginya tũrore culturally no gũcokia hau ũguo kĩndũ gĩtagwo national ethos ũhoro wa kũmenya mũkenya nũ nĩ values irĩkũ citũrũgũmĩrĩra na njĩra andũ ũthikĩrie wega national anthem itũ ĩ maũndũ ma bata mũno manya tarũ no ũguo tũraria ũhoro wa service huduma gũtungatanĩra service be our endeavor maũndũ macio me thĩinĩ wa our national anthem no rĩmwe tũinaga tũtagwĩciria ũhoro wa maũndũ macio andũ aingĩ mangĩrwo mandĩke national anthem ĩkĩgerio nĩ andũ aingĩ mũno tũngĩgwa ũngĩra mũndũ andĩke the second stanza ya national anthem thaici nĩ agwa reke ngwĩre mũthenya wa Jamhuri Day twarĩ na mũthuri ũrĩa watungire rwĩmbo rwa East African Anthem wĩtagwo Richard Hadambi for a long time akoretwo arĩ mwarimũ wa music anjĩrire kaũndũ nĩ itarĩ ndeciria na itarĩ ndamenya wega mũno tarũ nona twathiĩ national celebrations rwĩmbo rwa national anthem rwatuirwo rwĩmbo rwa mbirarũ a military anthem you know na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matihotaga kũrũina na ciugo no ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ tarũ nĩ rũigua rwĩmbo rwa South Africa kana rwĩmbo rwa America rũkĩhũrwo instruments no mũhaka hingo ciothe rũkorwo accompanied nĩ mũndũ ũraina nĩgetha andũ makaina tarũ ũngĩrora ona andũ aitũ mathiĩ macinda kũrĩa mahenya na kĩ mahũragĩrwo tune no gũtirĩ kũina why wouldn't we ta bũrũri to record rwĩmbo rũu nigetha okorwo nĩ twahota handũ rũkainwo wega okorwo president witũ nĩ athiĩ handũ gĩikaro gĩa kĩmabũrũri rũkainwo then rutige kuinwo stanza verse ĩmwe ruinagwo verse ithatũ tondũ national anthem ona ũngĩtinda ũkĩina nyĩmbo cia patriotic songs gũkũ ũkiuga andũ twendane tuhudumiane twĩkane atĩa andũ matarĩ na drive ĩyo ya national anthem nĩ gũte kaũndũ kanini ka mũico hau ũguo no ũkorwo nĩ tũkwaria maũndũ macio maũndũ maya no matũmaga kũrĩ andũ a Kenya nĩ mendete mũno kwĩmena na kũmenereria maũndũ na gũcomplain na kũrenda ciana kũrĩa njata cienjaga gũkĩra citũ ona ũkorwo ndũrakenio nĩ thirikari bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ ũrathiĩ ona tweka gĩthurano thirikari ĩno no yehere hagia na thirikari ĩngĩ no tũgũtũra tũrĩ a Kenya tũrĩ kũndũ tũrathiĩ so kũgĩa na ũndũ ũcio tuge mĩritũ nĩ Kenya nĩ twendete a Kenya nĩ tũikaranagia hamwe gĩkĩ nĩkĩo gĩtũdefinaga as Kenyans maũndũ macio nĩ ma bata mũno na nĩ ũkora no nginya tũikare handũ tũrore atĩrĩrĩ tarũ international tũĩkaini atĩa andũ hihi Kenya matuonaga ũhoro wa corruption magatuona na maũndũ megiĩ kũrũa international na kũnja no nĩ twĩkaine na maũndũ mangĩ ma bata mũno ateng'eri njorua thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ Kenya kwĩ maũndũ twĩkaga as Kenyans maũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota macani maitũ nĩ mo top macani maitũ ũngĩthiĩ Pakistan wagweta cai tondũ rĩrĩa ũthiĩ Pakistan makagweta cai wa Kenya nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtĩkanĩte mũno macio nĩ maũndũ tũngĩhota gũkenera kwĩyendera siasa nĩcio citũmaga rĩmwe twendere gũkorora Gachuri ndirenda ũhoro wake kĩũ nĩ wa mwena ũyũ na no nginya tũkinya handũ tuge na conversation ĩrĩa twaguo nĩ kũgĩa nayo nĩ atĩrĩrĩ mũkenya nũ maũndũ marĩa matũdefinaga as Kenyans nĩ marĩkũ nĩ values irĩkũ tũrũgũmĩrĩire as Kenyans nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wona ndakũrora ngamenya atĩ ũyũ nĩ mũkenya thank you reke twambe tũthiĩ katuni-inĩ page 14 katuni gaka rĩ kwendũ mararora tambe tũtarĩrie kũringana Gachuri kũringana na ũrĩa ũra understand nĩ tũke kwĩ ndagĩtarĩ ndũma nĩ ma president ya ndirahĩtia niĩ ndona maya tarĩ ma president democracy is an African maramaka mũno maiguĩte atĩ rũraya nĩ mũkũhagũra president kwanza president wa America you know nona Donald Trump arĩ hau ũguo
gabuku-inĩ kau karathomwo ino no rathoma ngathĩti nĩ Ramaphosa nĩ Ramaphosa wa South Africa ndona Museveni haha ũguo na gĩkũbia gĩake ndona Nkurunziza haha ũguo na ũrĩa akoragwo mwejesho na ngona ũyũ wĩ haha mũico nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mnangagwa ũrĩa wa kũrĩa Zimbabwe ũyũ gatagatĩ wĩna tũmĩ wa nunu ũcio no ndageria gwĩciria no ndona hana Magufuli yes very good nake ũyũ wĩ haha rũgongo nĩ President Uhuru Kenyatta tiguo nake harĩa rũgongo biũ rĩ ndona tarĩ we Kagame rĩu marageria gũcũthia kuona ibuku rĩrĩ rĩrathomwo nĩ Ramaphosa rĩ atĩrĩa maũndũ ma impeachment nĩ ũrĩigua president wa Africa impeaches nĩguo nĩ amaku mũno mararigwo nĩkĩo maraiga democracy is an African no nyongerere kaũndũ hau njuge atĩrĩrĩ no ndiari ũhoro wa impeachment kana nĩ ĩno kana nĩ ya Trump kana nĩ kĩĩ atongoria arĩa tũthuraga tũkamahe mamlaka ma gũtongoria nĩ kwagwo nĩ gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa magwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha matuĩke nĩ maratongoria bũrũri tondũ tũmathurĩte matũrũgamĩrĩre kĩũria nĩ atĩrĩ mũndũ angĩkinya handũ atĩ ndaratungatĩra bũrũri ndaratungatĩra andũ arĩa mamũheire wĩra maũndũ marĩa areka tarĩ ũrakora mathitangĩirwo hihi nĩ gwĩka biacara na famĩlĩ yake kana nĩ maũndũ ma kũ advance famĩlĩ yake kana okorwo nĩ Trump maũndũ marĩa matua marĩa aratua ũgakora arerwo ti interest cia America toguo nĩ gwĩka atĩa na nĩkĩo ũkora thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ mechanism iria cigĩtwo impeachment ĩrĩ watho-inĩ nĩ kũrĩ na structures ta bunge na kũrĩa kũngĩ ya uko nĩ kũhold mũndũ accountable thĩinĩ wa no ũgakora atĩrĩrĩ tarĩu mũmbunge angĩtuĩka ndaratungatĩra andũ wĩra wake nĩ maũndũ mangĩ tũtikona kamweke kega mũno gakuga no tũhote kũ recall mũndũ ũyũ nĩgetha atuĩke mũ accountable noguo rĩguo impeachment na maũndũ marĩa mangĩ makorwo thĩna ndagĩtarĩ nĩ rĩrĩ hingo ciothe ũngĩneo kahiũ wĩrwo nora kahiũ gaka nĩko tũgatũmĩra gũgũthĩnja kaingĩ na kaingĩ ndũgwĩtĩkĩra gũkanora wega tarĩu ũngĩrora chapter 6 ya gatiba nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo watho ĩrĩa twĩtaga enabling legislation watho wa kũhotithia chapter 6 ya gatiba ĩrutithio wĩra bill yatwarwo bunge ya Ethics and Integrity Act bill hĩndĩ ĩyo mamĩmumuthũrire makĩmĩcambicũra piũ ĩrĩa twĩtaga kũ-dilute rĩu ũngĩrora watho ũcio na mendekithia marĩa marĩ gatiba-inĩ nĩ maũndũ merĩ very different yet watho ũyũ rĩ katiba ĩkoragwo ĩhana tarĩ pillars cia nyũmba mawatho marĩa mahĩtũkagio bunge rĩ nĩmo walls mĩrango dirisha na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu koguo ũngĩthũkia mawatho macio rĩ ona wĩna pillar njega nĩ gũte nĩ wĩra wa burĩ rĩu koguo ona ũngĩrora tarĩu watho ta ũyũ wa kũ-recall ambunge itũ rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno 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 ũmũthĩ tũngĩcagũra mũmbunge tarĩu tuge kũrĩa Jude Jomo kũrĩa gwitũ Kiambu town kumuruta hau nĩ wĩra mũingĩ mũno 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 na then ũgacoka ũkaiga atĩ ndũngĩmũruta mwaka wa mbere rĩrĩa aingĩra bunge ndũngĩmũruta mwaka wa mũico koguo no mwaka ũmũrutĩre hau gĩtagatĩ-inĩ wa kerĩ nginya wa kana ũcoke ningĩ ũthiĩ ũcarie signatures nyingĩ takĩ nĩ wĩra mũraihu mũno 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 makĩria gũcagũrwo nĩ raithi no kũrutwo ho nĩ wĩra mũritũ mũno tũtiakorwo twarĩrĩria maũndũ megiĩ impeachment ya governor gwĩkĩra governor office nĩ wĩra mũhũthũ mũno no kũmũruta hau nĩ wĩra mũritũ na rĩu akora atĩ eko no gĩtwetereire mĩaka ĩtano hĩndĩ ya gĩthurano ya tuĩke nĩ tũgũcenjia ũtongoria rĩ ũgakora hau no tũrerwo atĩ hĩndĩ ya gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩtano andũ makorwo marĩ ogĩ mũno no gwakinya gĩthurano nyingĩ ũkona rĩu meciria nĩ mehera na agatuĩka wajinga so ũndũ ũcio twĩtaga accountability na nĩrakuga social mwananchi akorwo arĩ empowered nĩgetha tũkahota kũhold atongoria accountable. Thank you very much. Reke tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ĩno tondũ ndiona twĩna maũndũ maingĩ mũno matigarĩte tũthiĩ tũrorete angĩkorwo he kaũndũ kamwe ndona kaũndũ kaima very interesting ũngĩrora page ya mũico piũ ya ngathĩti ĩno ya Nation haha mũico ĩrauga atĩrĩrĩ police to arrest excess passengers. Very good. Niĩ ngona karĩ kaũndũ kega mũno nĩ part ĩyo ndagĩtarĩ raiga ya national ethos mĩtugo itũ ta andũ kĩũmbe ĩkoragwo ĩhana atĩa reke ngũrie wĩ barabara-inĩ ngari nĩ yoka ngari nĩ njihũru na nĩ waingĩra ũikare kũ then ngari ĩyo yathiĩ yagĩa na mũtino ũrĩ ũkaigua makiuga ngari ĩno nĩ yakuĩte andũ aingĩ we waingĩra rĩ waingĩra gũikara kũ na we wona mũndũ nĩ aingĩra rĩ oka gũikara ha gũtangĩrĩiza alamuge ngari nĩ njihũru mũndũ aroka gũikara ha na nĩ ũkĩona tarĩu ngari nyingĩ cia public service thikũ ici rĩ nĩ ikoragwo na kanyamũ kangĩ metaga sosa nyongeza ngari gakorwo na karũbaũ gathondeketwo gagũkĩria gatagatĩ ga gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ hena
kanyamu kangĩ we mũikarĩri wa kanyamu kau rĩ meciria maku marĩ ku national leaders nikio rarumwo nĩ King Kaka nikio rarumwo nĩ King Kaka we mũkuani rĩ ũcoke ũririkane ngari ĩyo rĩ onakorwo nĩ maũndũ ma insurance ĩkoragwo insured a specific number of people na ngari ĩyo ĩngĩhĩtia ĩke mũtino rĩ imwe cia itũmi iria itumaga ngari ĩrege kũrĩhwo insurance rĩ nĩ kuga ngari ĩno nĩ ĩrakuĩte andũ aingĩ makĩria koguo we ũgũkĩte ngari-inĩ na waingĩra tene onako maybe no uma wa mbere kũingĩra ngari-inĩ ĩyo no mũndũ ũngĩ wareka okĩingĩre excess agũtindĩke ngari ĩyo ĩngĩka mahĩtia onawe nĩ akumithia kanya ga kũrĩhwo rĩu mũthigari ũyũ mũtiambai mũnene wa borithi araigire atĩrĩrĩ ararire thigari cia traffic atĩrĩrĩ wakorwo ũkuĩtwo wĩ excess nĩ ũkũnyitwo niĩ nĩ support na nĩ support mũno nĩ shift responsibility o rĩmwe tuonaga no ndereba aikanga magũrũ no nayo take responsibility ĩkũrũmĩrĩra mawatho marĩa makorwo maigĩtwo gũkũ okorwo nĩ kuoya ngari ũkarũgama harĩa hagĩrĩire okorwo nĩ stage ũkaumĩra harĩa hagĩrĩire ithuĩ tuoya shukisha hapo nĩ ũhoro wa kuna mawatho okorwo nĩ ũraigua ona mũndũ nĩ akorwo ũguo curi atari no nginya na ithu to take individual responsibility Njoroge ni ndanathie na matatu ndagĩtarĩ ni ndanathie na matatu 4 years na gutiri wira muritu ta wira wa warike ikaga kana ndarikaga for 4 years 106 Banana 2930 Mathare North na nigaona in hindsight no weciria life ya hĩndĩ na life ya ũmũthĩ ukona rĩ nĩ rĩendekithia rĩega mũno well rĩmwe mũndũ onaga nĩ ndakuwa andũ maigana ona ana arĩ koguo nĩ ngũkuwa ta ciringi magana mangĩ merĩ extra but ukariganĩrwo ngari ĩyo ĩngĩka mũtino ngari ĩyo nĩ yorĩra ona wewe mwenyewe wĩ thĩinĩ nĩ worĩra koguo nĩ nguona nĩ wega ũguo ndagĩtarĩ arauga go shift responsibility tiga kũ blame ikanga na ndereba blame mũthii ũcio waingĩra excess ona nĩ mwekaga kaũndũ kanini na to nĩ ihinda rĩa thigũkũ to ũhoro tu wa kũingĩra ngari kĩrĩa ona ũhoro wa tũĩ andũ mambĩtie gũkena mũno atĩ ngari alcohol anga nĩ eherete baraki mamenye atĩ alcohol nĩ gũcoka no toro ũguo to nginya alcohol ĩtuĩke nĩ weragirio nyue mũndũ ecirie wega mũno wakorwo nĩ wanyua okorwo nĩ wakenerera mũno ũhurũke oro mũciĩ kana woe taxi kana ũhũthĩre Uber no nginya ihinda rĩa thigũkũ to nĩ ũhoro wa kũgeria kwehereria mĩtino na kĩndũ kĩngĩ kana no to review matho maitũ ma traffic kana no mũrikomerio wa mbere rũcinĩ rĩoka nĩ ũcemanagia ta tukaga tene ũkora mũndũ ngari ĩrĩa mbere yake ndĩrĩ itawa ya gũkuonia breki wa kerĩ andũ mathiaga na maithikiri rũcinĩ ndarĩ na dynamo no rikana itarĩ horĩa kana ũrĩa dynamo kana reflector ndarĩ na nĩ kũraira rũcinĩ mandũ na muona na mũndũ ũcio ũngĩmũgũtha ũgũtũra thĩinĩ wĩra gwatĩ nĩwe wa cause maũndũ mamwe rĩ maũndũ ma mawatho kana mũndũ gũkĩra o rĩmwe kana mũndũ gũkageka kĩũndũ maũndũ macio ma watho ũtakamba ngomba gũtuĩrwo gũtekĩtwo thuthuria ũgakoraga atĩ nĩ wandĩkĩrwo rũciũ ũroka igoti-inĩ na nginya gũtikĩtwo thuthuria nginya gwathimwo wega nĩ ũrarĩ na mahĩtia na ũtarĩ na mahĩtia maũndũ ta macio no marorwo nĩ ngona wega ta rĩu mawatho ma traffic nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩcirio mũno na mecirio kĩrĩu tondũ mamwe ma tarĩu ya 70 meters atĩ mũndũ akorwo 70 meters mbere atĩ ngari yugĩte atĩrĩ no nginya ũkorwo 70 meters nĩgetha ndũkamĩgũthe mbere mawatho mamwe ma traffic rĩ nĩ marĩtuta a cake nĩ mawatho ma tene mũno tondũ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ na mbere ta bũrũri tũkĩhũthĩra mawatho ma tene mawatho applicable mĩaka ya gatene I mean ngari rĩu nĩ icenjetie mĩtwarithĩrie ngari rĩu nĩ icenjetie bara nĩ ciũkĩte cia kĩrĩu rĩu koguo hena kanya kega ga kũ review mawatho ma traffic ona rĩrĩ ta rĩu ũrauga atĩ wana wanyitwo nĩ mũthigari wa traffic atĩ rũciũ wĩrwo thiĩ igoti-inĩ I mean kotangĩrwo nĩ weka mahĩtia na weka mahĩtia ma overlap fine ya overlap nĩ 3,000 ũkarĩha instant kana twakũhe nginya thikũ cigana ũkorwo warĩha ta rĩu ndagĩtarĩ tondũ nĩ mũthiangu rĩ ũngĩthiĩ mabũrũri maya na nja America kũrĩa kũngĩ guothe wona weka mahĩtia ma traffic nĩ hinya mũno one mũndũ akinyitwo atĩ ngari yake gĩtwarwo borithi mũndũ aheagwo ticket ũkerwo nĩ weka mahĩtia no warũgama tawa na kũrũgama tawa nĩ 5,000 na ndũkwĩrwo atĩ rĩha thaa icio wethiĩ waigua nĩ ũkũrĩha nĩ sawa waigua ndũkũrĩha nĩ sawa but at the end of the month ũgakora biro ta ũrĩa ũkoraga biro ya thitima nĩguo hathiaga marũa mokaga 40 marĩhagwo gwakwa wathiĩ ũgakora na nĩ warũgire matawa handũ ũyũ andũ teciragia na ngwĩciria ũguo nĩguo ingĩuga kũ-improve tondũ corruption yũkaga atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ haha ũguo nĩ ũgũkaga hihi nĩ ũgũcarĩrwo nĩ gũkinya gũkũ kwa Inoro wahana ta overlap handũ warũgomio kwanza rĩu wagwĩta atĩ ũgũkaga ngawĩ nacio anga kwambĩria thaa cigana kana ũgũthiĩ airport ũkamenya no nginya ume kĩndũ koguo tũngĩcenjia mawatho maya ũguo nĩgetha tũhũthie by the way nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũa na ungumania no njuge atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ
matereba andu matake responsibility ndona thigari mebara kuria kura maundu macio raugo horo wa matawa ma breki na kiria kingi no ni individual safety ni individual responsibility. Thank you muno tugicokereria tukurora ngatheti ya Business Daily coka turore mwaka ucio kiuteti urahana atia ni maundu mariko hihi marakorirwo me manene hihi ni kaundu kariko ngenda guceana ithuĩ we wi mwiroreri witu wa Inoro TV turacokereria thutha wa kahinda gatari kunene tukirora mwaka ucio wa 2019 urahana atia ni kaundu kariko hihi we kara kuhutirie kegie bururi na hihi ungenda guceana ithuĩ ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.